we maũndũ kumĩra atĩ mũtumia wa kerĩ wa Karangũ wa Mũraya mũkũrinũ ũrĩa mũhonoku biũ nĩwe Carol Kim atĩ nĩekire ũhiki wa kanitha na akĩhikio nĩ mũthuri 2018 ũyũ mũrona haha ũguo mbica-inĩ ĩno. Ũhiki warĩ mũnene mũno wokĩtwo nĩ makiri ma andũ. Rĩu kaĩ nĩkũhithũrĩtwo atĩ Carol Kim nĩekĩte ũhiki wa kanitha rĩu kaĩ Kenya nĩmakanĩtie Karangũ na makamwĩra atigane na Carol Kim biũ acokerere mũtumia wake wa mbere nĩwe Triza, kuona atĩ Carol Kim no ekũmũtiga ta ũrĩa atigire mũthuri wake wa mbere wa kĩhiko-inĩ. Karangũ arambĩte kũhitha maũndũ maya akiuga atĩ we nĩ wa mũtumia ũmwe, no thutha wa andũ kũmũkĩrĩra mũno arahithũria atĩ nĩma Carol Kim nĩ mũtumia wake wa kerĩ na mena nginya ciana hamwe. Kaĩ bũrũri ũyũ mũkinyĩte kũu mũkũrinũ mũhonoku biũ. Niĩ ndigĩtagwo Nyandarua Guy wa kuma kũrĩa Nyandarua kwa mawaru na maboga. Rĩu ndũgĩ subscribe hau ũguo nĩ ũndũ wa kamũcene karĩa kahiũ biũ.